tumepita tukidai tunataka haki yetu Nderemonde. Rugendo rwa mashira magoti-inĩ igũrũ rĩa kũgayanio kwa mũgũnda wa kambuni ya Del Monte rwaya gũkinya mũthia agĩkorwo ihoya rĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association nĩ rĩgũthikĩrĩrio na kũhingio. Kĩrĩa tũngĩũria nĩ parliament ĩkorwo nĩwe gũikarĩra thĩ cira ũyũ tondũ nĩo mena kĩhoto, tondũ nĩo matarĩ interested na ũndũ ona ũmwe, na nĩo mena ũndũ mangĩhota gũthikĩrĩria na maigue na itua rĩao nĩ rĩkũiguĩka. Nĩ gũkoretwo na ngucanio igũrũ rĩa mũgũnda wa kambuni ĩno ya Del Monte gatagatĩ ga thirikari cia Kiambu na Murang'a na gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association. Mwaka wa 2019 komishoni ya mĩgũnda NLC yatuire itua na rĩkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mũgũnda wa Del Monte gĩthiĩ kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari a Kandara, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30 gĩthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti igĩrĩ. Tũngĩenda kũngĩhoteka we president witũ ũguo rĩu ũratamũkire ũkorwo nginya title deed nĩwe ũroka gũtũhe cia mũgũnda witũ thĩinĩ wa mũgũnda wa Nderemonte. Akĩaria arĩ Keno Murang'a erekeire Nyeri, President Ruto augĩte arenda ngucanio ĩyo ĩkorwo ĩtuithanĩtio gũkinya mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo thirikari yake kĩganda kĩa EPZ na thibitarĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Tondũ ona ithuĩ ti gũkena tũkenaga tũkĩona tũracira mwaka o mwaka, no rĩu itua rĩrĩa ũrokire narĩo nĩ rĩa kuonanio ro wega cira ndũkwenda ũthiĩ na mbere tondũ nĩ ũraugire wĩna mbeca iria cio ũigĩte handũ nĩgetha ciũke wambĩrĩrie kũruta wĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ tũngĩenda ũtũhe ũigĩrĩrĩki wa gũteterwo nĩ mbunge matũgaire mũgũnda ũcio, nĩ tondũ tũtingĩhoka kaunti nĩ ũndũ ũrĩa matũnyamarĩtie o nao, nĩ tondũ macia tũkoretwo nao tũthiaga ũndũ ũmwe nao na nĩ marenda mũgũnda ũcio. Aikaria maugĩte kwaga kũgayanio kwa mũgũnda ũyũ nĩ kũrahinga mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩngĩmateithia. Harĩa tũikaraga niĩ ta niĩ njikaraga barabara, ona barabara gwitũ nĩ thima nĩ yagĩte gũtemwo nĩ tondũ twĩ barabara gatagatĩ ĩrĩa ĩthimĩtwo nĩ thirikari, na president witũ tũngĩra tũhe mũgũnda ũcio na nĩgetha tũhere maendeleo ma barabara mahĩtũke nĩgetha tuge na ithuĩ tũikarĩte ta Kenya arĩa angĩ ũrĩa maikarĩte kwa mahorerete. Na marĩkia gũtua cira ũcio nĩ njũĩ nĩ twateithĩka kanini na kanene, gũtirĩ mũndũ ũtegũteithĩka, na nĩ njũĩ wega andũ othe arĩa matũire metereire nĩ mekuona kĩrĩa kĩothe marenda. Kaunti ya Murang'a ĩgaĩirwo ĩka 1,400 ya Kiambu ĩka 635 na kĩo gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association ĩkaheo ĩka 7,400. Amwe arĩa marakinyĩra mũgũnda gũkũ makoretwo magĩikara icagi-inĩ cia Thika ta Matharau, Umoja na Gacagi na angĩ Ngũthũrũ mwena wa Kandara.